Thina wonyi wa mai ti undu mugeni icigo-ini itiganite thiini wa bururi wa Kenya makiria hindi iria kwara undu uria ucungagiriria unyihu wa irio migunda-ini na kungi andu makagumirwo ni ng'aragu. Gukiri uguo kuri muthi uria wamuritwo wa mai thi yothe, ndumiriri ya mwaka uyu ni bata wa kugetha mai na kumahuthira uria kwagiriire niguo kung'ethanira na uritu wa kuona matata ma mai makiria hindi ya riua. Surface water ni irakorwo very scarce, so hence our treatment pia igathie iki tukiremagwo ni kuruta mai maingi rũĩ-ini, so we are looking at treatment, or we are looking at harnessing underground water, which is actually the theme of today. Kambuni itiganite cotambia wa mai ni ciambiriirie mĩhang'o ya gutega mai kugerera uhandi wa mĩtĩ iri ta njira ya kugitira ihumo cia njũĩ, guku cikiambiriria kugathika mitaratara ya gutigirira mai maria ciratambia mĩciĩ-inĩ ni matheru, kuona uthuthuria wa ruhonge rwa urumwe rwa mabũrũri wonanitie ati gicunjĩ kia 40% kia Kenya gitihuthiraga mai matheru. Population ni ikoretwo na inene muno na tukagia na kindu kiretwo contamination of water. Na nikio rona thaici tukiaria maundu maria turaria thaici, thirikari ino ikuo thaici ni geretie guthondeka siwa nigetha tutige gwikira kana gukorwo na a lot of tungicita septic tanks. Kama Thika Water tunapanda miti in our water catchment areas, na pia tunashikana na mashule na wanaraia wa Thika kupanda miti ili kuweza kuzuia upotevu wa hiyo groundwater. Na kuo mĩciĩ-inĩ andu ni moretio matigirire matiraitanga mai kana makamahuthira na kĩonohu riria mari maingi. Muingi no uretio himbirie mutugo wa kuguraga matangi ma kuiga mai nigetha ukona ma kuhuthira riria gutari na mai miberethi-ini. Ta ihinda-ini riri kambuni nyingi cia mai ciambiriirie guthima maria ciratambia mĩciĩ-ini. I would like to encourage our customers to practice water savings tips, to have water tanks and so that they can save water. Matikareke mai ma tap yao ithi na mbere kuran, ukibrush magego ukahuthira tuĩ turia tunini as much as possible. Arĩmi onao ni moretio matikareke mai maria mathereraga hindi imera cia mbura morire thi, kuona kuri na mitaratara itiganite iria mangirumirira hari kugetha mai macio na matuike uguni hari gukuria irio migunda-ini yao riria mbura yacererwo kura ta uria itanyitwo. Ugaciru wa mibango ino yothe utanyite gutithiriria hanene hari kunina thina wonyihu wa mai bururi-ini, noho gutigirira ati mai maria andu marahuthira mĩciĩ-inĩ ni mai matheru. Wanjirũ Meta, Inooro TV.